Makiria ma gicunjĩ kĩa 25 kĩa Kenya marĩ na mũrimũ wa gũteng'era kwa thakame kumanagia na namba iria ĩrogotetwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Gatheca kuma Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ akiuga thĩna ũyũ umanĩte na kwaga mĩrĩre mĩega, kũhũthĩra cumbĩ na njĩra nene, na rĩrĩa rĩngĩ andũ marethikĩra na stress nĩguo meciria makĩrirũkua na macũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa kana njohi na thigara iria nĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kũrwara. Kahiũ John wa Francis na riboti ĩno makĩria. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Gladwell Gatheca kuma Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ bũrũri-inĩ akiuga thĩna ũyũ umanĩte na kwaga mĩrĩre mĩega, kũhũthĩra cumbĩ na njĩra nene, na rĩrĩa rĩngĩ andũ marethikĩra na stress na macũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa njohi na thigara iria nĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kũrwara. This number is worrying. It currently stands at 22%. But first of all, you have to even go back because almost half that's 50% of the ones who have hypertension don't know that they have hypertension. We are not exercising regularly. We are eating unhealthy diets. We are taking too much salt, and we are also living with a lot of stress. So our message today is from the Ministry of Health is that we have to adopt a healthier lifestyle. We have to regularly exercise. At least it's recommended that in a week an adult should exercise at least for 150 minutes. We should have a diet that is mostly consisting of vegetables and fruits, reduce the processed fruits, reduce the salt, and also reduce the intake of alcohol and stop smoking. Hamwe na ũguo arũme makĩũrio gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na gũthimwo mũrimũ ĩtiganĩte, na makĩria mũrimũ ũyũ wa kũhamba thakame kuona ihinda-inĩ rĩrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene nĩ arũme. Stigma about diseases. Men do not want to be seen as the weak gender going to hospitals, and so these are a lot of aspects we need to work around to sensitize the society, to support men so that they can also receive appropriate care. Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ndagĩtarĩ Kĩrago akiuga Nyĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na njĩra nene, na ũguo mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra mawatho ma marĩgĩtarĩ na ataaramu nĩguo gwĩthema. Uga Nyĩrĩ tũrĩ andũ amwe makoragwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa thakame gũteng'era, na tondũ nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩtagwo non-communicable diseases, no mũthĩ nĩ twahota kũhe andũ aitũ gĩthomo kĩingĩ mũno kĩa mũrimũ ũcio. Nĩ twahota gwĩka screening ya NCDs na blood pressure, nĩ twahota gwĩka screening ya mĩrimũ ĩngĩ yothe. Mwena-inĩ wake Lucy Wanjiku ũrĩa ũkoragwo na mũrimũ ũyũ akiuga bata mũnene wa mũndũ amenya arĩ na mũrimũ wa gũteng'era thakame nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa ndagĩtarĩ arauga, kũnyua makĩria ma ngirathi 8 cia maĩ o mũthenya, kweheria marakara kuona thakame nĩ ĩteng'eraga ũndũ ũmwe na kũrora mũrĩre waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gwathĩka wĩkage ũrĩa ndagĩtarĩ arakwĩra na ũkanyua ndawa ũrĩa ciagĩrĩire. Ngĩrwo mahinda marĩa wathiĩ wathimwo nĩ ũgaikaraga kaingĩ ũgĩthimagwo, ũgaikaraga ũkĩnyuaga maĩ, ũka make sure mũthenya nĩ wanyua ngirathi 8, na ũka make sure nĩ waka kĩndũ gĩtagwo exercise nĩgetha mwĩrĩ waku ũkahota gwĩka atĩ kũruta wĩra wega. Oho mũingĩ ũkĩũrio gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na mũtaratara mwerũ wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA, kuona ĩno noyo njĩra iki ya kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani kuma kũrĩ thirikari. Na nĩ twahota nginya kũmera atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra na andũ mathiĩ meyandĩkithie. Nyĩrĩ rĩu twĩ hakuhĩ kwandĩkithia andũ 400,000, na nĩ ithuĩ namba 3 harĩ bũrũri kwandĩkithia andũ, na rĩu nĩ tumĩte kũrania kana SHA nĩ ĩraruta wĩra, tũrorania kana nĩ wĩyandĩkithĩtie, na rĩu tũgĩcova harĩa hagĩkorwo tũthĩna tũnini nĩ tũrathiĩ tũtatuĩtwo. So Nyeri County tuko na hiyo infamy ya kuwa tuko number 1. Handũ-inĩ ha GTN TV kuma Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Kahiũ John wa Francis.